Kamau ni twacokereria na twacokereria na tukambiria ngathiti ya ya Daily Nation no muguo ngathiti ya Daily Nation ni turariririo horo wa riri no rikana muthenya ira turaruguriria kana ni turerirwa atiriri kiharo kia JKIA kia ndegeri ni gikwararamio na gikunenehio undu atege guthondeka kikuage andu aingi makiria aria kirakua kwa ihinda riri tondu ni turatanya bururi uri urakura ri no gwagani megukorwo makiingiha ninge kiwanja giki ndwe ni takio thome wa bururi ni wega ageni magikuka magikora bururi ni muthaka ni kwa heanitwo wira kabere na wahetwo mundu umwe wa kuma bururi wa India ngathiti ruga Indian billionaire Gautam Adani mwaka wa 2024 no ndia gwekirwo mirurungano ri nginyere ya agency mundu ucio akigatwo akiragwo bururi ukiraga mundu ucio mundu ucio ni agethire no riu thirikari icokete kagerera rungu igathie karehe mucaina na ruo na kira kiramba kurehe thina ri ni kora tigate kamutarata kau ithite gucaria mucaina ri ni kahithanie muno gatiramenyekaga tio hau egereire rungu ihithanetie na honge igire cia thirikari ri two sources within state agencies hena andu eri thirikari nio marahithuririe reto maruga atiriri ona thuguri no ri ni thiru metereire thiko 14 ithire cia kiwatho nigetha mundu te kuiganira akorwo athii gotini gucainanirwo wiki ino ngi kirore ni kirekirwo Njoroge tuthie page 4 na 5 kirore ni gigwikirwo kiwanja giki kianjie gwakwo na ndeto ici turaheo ni mundu wi thiini wa Kenya Airports Authority KAA ni oratwira kambuni igire cia mucaina China Road and Bridge Corporation CRBC negire to sino hydro nicio ciaikirie irwa kana wendi wa gwaka kiwanja kiriku giki riu kwina andu maumirite kuregana na uhoro ucio matongoretio ni andu metagwo COFEC ni Consumers Federation of Kenya nita ahotheri aido nita ithuĩ kiu ni kiama gitu kia mundu othe urahuthira aria marauga atiriri umwe waria mahetwo kandarathi iyo ri ona ni mundu mana thitanga aigatwo Kenya agirio gukaga guku umwe ora mahetwo kandarathi iyo ya gwaka kiwanja kia JKIA haya ugenake uthitangite no rarigana no horo ucio ri ni mundu etwo Sheila Masinde arauga atiriri na githungu thome utaurire maitume haria huruma nie na ngukirega gutaura nike Kamau also key is full information on the financing model ni no nginya twambe twirwo atiriri mbeca ici kuma ko cia guthondeka mutaratara kana guthondeka kiaro iki kia JKIA including any debt obligations Kenyans are being committed to na twirwo kana hi ni gathire kangitwe yongerera kana ni thio ngiburi wa Kenya ore yongerera mundu nginake urehete thina muno horo wa waki uyu wa hitho wake wa njari ni mutonene wa mawakiri Kenya ugwitwo Charles Kajama Kajama arauga address concerns around full accountability and public participation or we seek court intervention mwaga gwiko tuguthi igoti-ini na ni gwika atia mwaga gutuonia maundu macio mothe na njira ya otheri na mucoke mutuonie nginya murie maoni ma mwananchi ambiorio tiriri undu ni urawitikira na mwaga gwika uguo one tuthi igoti-ini Senator Okia Okoito Mtataka uga gatiba ndirumireirwo na ni undu cio ni mekuregana na waki wanja giki kia JKIA tondu ni illegitimate kurachi katiriri mundu gwitwo Kamau reke turore facts ici maundu maria marayimiria fact iratwira atiriri kira kurendekana ri wa mbere ni gukoragwo na congestion kana ni gukoragwo na muhatikano wa ndege kuria kiharo-ini gitu kia ndege kia JKIA ona thi makiria hindi iria riri kwina peak time ni kuri peak what you cut riri the target is to grow the airport's capacity from handling about 8.9 million passengers annually daure ati muoroto ni kuhotithia kiharo giki kia ndege gukorwo ati ni kirahuthirwo ni andu maume milioni 8,900 o mwaka aria mahuthira kiwanja kia ndege nginya andu milioni 22 na 300,000 gugikinya mwaka by the year 2025 gugikinya mwaka wa 2045 and to more than double the cargo capacity to 860,400 tons na kuhotithia kiwanja giki kuya mirigo igukinya tani 860,000 koguo hena bata wa gwaka kiharo tareke twambe turia niki kirenda gwikwo no wega kurorai kuratika atiriri in a media engagement forum on March the 10th the KIA said phase 1 of the project
would focus on improvement works to increase the airport's capacity to 12 million passengers. Ate kwa hinda ria mieri 18 muoroto wa mbere wa Kenya Airports Authority ni kwamba gwaka kiwanja giki gukihotithia kige na uhoti wa ati o mwaka no kihote kuhitukirwo ni andu milioni 12. While the final phase would entail construction of a new 4,500 meter parallel runway and a 230 square meter passenger terminal capable of handling 10 million additional passengers annually. Na kurekereria na andu acio ange milioni 10 runway ni haria ndege ya kugwira hapo bukira kana kugwira. Koguo ri hena bata gwaka kiharo ona ukio koito mtatara uga atiriri there is a legitimate need to upgrade the airport. Koguo hena gitumi kiiganu kiati kiharo gitu kia ndege ni kienda gwakwo. Riu ciuria ni cirori atiriri uyu raka no aka na njira iriku aheo wira ucio atia aya mbeca cia gwaka iro imako na niki kiratuma wira uyu uheo mundu mugirie guka Kenya. Na he mundu ngi ngiroria kiuria kirito no amurikana wakiri wetagwo Donald Kipkorir ni umui ende muwe ko kumuigwa kiaria no aroria kiuria kirito atiriri why is it so hard for our government to build a new international airport as Ethiopia and Rwanda have done in a above board deal? Nike kiragiria thirikari yake kiwanja kieru toria bururi wa Ethiopia na Rwanda mekete hatari kuhithirira tuthie page 2 no utana page 2 ngwenda turikie page 4 tigacoke ho hau kianda ri bururi wa Kenya ri he ni uranjireria cukuru uretwo African Anti-Corruption Studies and Research Center. Ate ene gothaka rucine gitirista theko ate Kenya ndirenda gukora muhari wa mbere gutithiria maburi ma Africa kuhurana na ungumania Kenya njitikiria ndigatheke ati haya Kenya bururi uyu witu mwiroreri ni ukugea na cukuru ya guthomithia mabũrũri ma Africa kurwa na ungumania center center ya anta tuthie page 2 nega tuona kaundu ri tugakira mwiroi ni getha kamenya bururi wake rathi page 2 ni hodi Kenya ni gukugea na cukuru ya kurwa na corruption ya guthomithia Africa mabũrũri ma Africa meka guthomera guku Kenya uri ya corruption ikuhuranwo nayo kana ria mangihurana na corruption regua thengio kaira ndeheirwo kahwa gatari cukari karatathi namba 2 ri turerwo atiriri tutige gukuithagia thirikari murigo hindi ciothe cukuru cia goma. Haya no waiga ugo ni President William Ruto let us say that society should not shift blame to schools and government institutions whenever learners engage in destructive behavior. Ciana cia kamaundu moru kuria thukuru-ini ri mauti mahitia ma thirikari. One tutigage kuga no thirikari ewe muciari weha muciari wa mwana tondu raiga atiri our children are not the responsibility of the government alone. Ti wira wa thirikari eika kurora ciana we muciari weha mundu wa mbere uri wagiro kurora mwana ni uri wa muciarire. It is first and foremost the responsibility of parents. Ni ugo ni wakorwo wagweta hau. Uri waciarire mwana kana uri ureraga mwana wira wa mbere wa kurera mwana na kucunga mwana ni waku we muciari. Tiga utida tukira ni thirikari tha ciothe. Taru chairman wa kiama gitagwo National Parents Association etagwo Sila Obuhasa na gwe ciama nyingi. Ciama ni nyingi. Tucita ikundi. Ikundi ni nyingi muno ona thio tugikenjia rucine kiria. Andu tukorwo ni turarugamira rucine guothe nginya ma station maria mangi mothe ni don togeto atia don shift association Ali Risers Association of Kenya na ikoragwo ni affiliation fee na affiliation fee ni chairman tu okirora mbeca icio na chairman nene Silas Obuhata aroiga atia the government must follow up and make sure that those policies have been implemented. Tondu raiga atiriri safety policies nyingi cikoragwo karatathi-ini they only exist on paper. Agacoka ni marathi na mbere na kuga atiriri cukuru involve muciari na muciari athiage cukuru kwaraniria na cukuru administrators na arimu uhoro wegie mwana na tondu aciari matithiaga cukuru kumenya mwana ikaire atia ona tiga ugo nginya kure kwa private ikoraga aciari athuri riu matithiaga thiko ciana turacirera na thimu wirigari we muciari guthi cukuru kuria mwana waku athomagira ugathikiriria tiga ugo tari ukoraga atiriri mwarimu kaingi thukuru cia private cia public cia day school ri cia primary ri na high school ri cia day ri muciari no akiri uguo ona arikia guikiria ng'ombe to mahutire ekiri uguo igi atiriri tareke njuke menye mwana wakwa ri ahana atia kurathi atia the only way forward is to involve parents na ningwenda kuregana na kamutigo nyonete na thukuru ici cia boarding
kama ungethi kuona mwana waku ndungitikirio kumuona ta imagine ndu wa mathahi kana ati no nginya ati gutari muthenya wa visiting ndungikira uguo ume kwaku mucii uthi ukone mwana na ni waku na ni wori haga school fees ndugugetera mathaa kaya gukira ni ndirarega ati ku mathaa ona Saturday ure mundu agikira uguo uthi uhoe rutha na ndurenda kugerera njira ya ngungo ure guthi kwaria na mwana waku ndungitikirio riu ni marerwo atiriri thome na githungu taure macukuru ni marerwo na ceri tukerwo atiriri they must be part of discussions on school rules, school management, and the safety of their children. Taru nderi watirire muciani akirogo akaigwa miss mwana wake, especially right boarding. Ndona mwana muciani no mundu. Nguthamiri yako yakwira atirire kengageithie mwana. Ndungitikirio na tijerari. Mathomo makehitukio ri, muciari ucio ni abatie riri gukorwo ariho. Hena mundu ngirogo atirire uyu ni aratucinura. Rugate. Anuga principals are not policemen. Yes. I agree. They cannot deal with criminal activities. I agree. Headmaster Timo Thigari. Agoma naku ni muremire. Ni muremi. Na no adirwo nake ni borithi. Yes. Hau kienda Njoroge ri. Arimu ni maroria transfer kuria Karau. Tondu Karau gutwikite toxic. Kama Kenya ni kiko toxic. Toxic ni kina giko ndu wa mundu rete kumenya. Twire we ni urare cukuru. Toxic ni kundu guthoge ni kundu utangikarwo ni mundu ni kundu kwina thumu. Ol Kalou rising political temperatures have triggered inflammatory remarks from leaders across the political divide, fueling anxiety among teachers. Eni miario raikanirio ya andu kuringana na mwahuria mari wa kiuteti maikaniria miario ri igatuma kugie na githagathago nya mwarimu akaigua guoya kwanja ikorwo bado tu wako riu hena arimu 61 metetie transfer kuma Karau tondu kwina tribal rhetoric kwina maundu megi uhoro wa ukabira muingi muno umenyetie agiko tu mathomithagia Karau ti andu a Karau tu maikaraga Karau niguo ti andu a Karau tu maikaraga kuo na ni wega Njoroge ndeto ici cirorwo ni thirikari tondu kwina ethnic incitement in Nyandarua County andu aria matari agikuyu ni maraigua hinya guikara Karau ona Nyandarua kuruta wira ni undu wa ukabira uria wi bururi ucio na concerns ici iroka kama uriri in the wake of a similar tension earlier in the year in Isiolo taura maundu ma maroka ririkane kwari kiruta giki gia githagathago kigi uhoro wa ukabira kuria Isiolo where a teacher serving as a deputy principal was killed by bandits while returning home from work. Ara kindu giki gia mwalimu no ahorwo arimu ne marahura thimu kuria gwa Kupet Kupet Deputy Secretary General Moses Ndhorimani Woroiga arimu makiuga ukai mutuhonokie kuma Karau tondu ateti marathi makiaragia openly tribal remarks haya ici nende toshagirwo kuona orito yes muno na tutiga kwiragirwo undu ni wikwo na uhingio. The rhetoric is creating fear among educators. Na borithi na DCI odumwe na National Cohesion and Integration Commission ametagwo NCIC ma act swiftly against hate speech before the tension escalate further. Uguo ne kuga tena gikuyu Kupeti ni rera mundu gwitwo DCI na borithi na NCIC ma address kaundu aka uhoro wa miario ya rumena gutanathuka makiria miario ya kumena angania andu a ruriri rungi gutanathuka makiria. Very good. Arimu 61 ni metia transfer kuma Karau ni tondu wa ni gutwikite toxic ukabira uria wi kumiario rirario Njoroge kurario miario micongi muno pejithiri tungiahutia hanini heciana no kuhitukira tukurugama muno hetu ire tutwire turathikirwo na turi turakwirire kuria utumishi no turathikirwo kuria mwena wa Baringo na Turukana turi umenyeka tukothe karathia thukuru ta utumishi ri nika ire umenye kana kathomete kundu ta Turukana na gathomera kundu ta Baringo gakahituka kuhituka nika nakogi turi turendaga kama gatwike wakiri na kokagatuike ta ndagitari wa Ranet veterinary neto kwendwo karatathi namba 6 Africa ekuo ta muthiriti wa maendeleo no tita muhoi miario iraririo ni President William Ruto akiariria atongoria mabũrũri mugwanja matongu muno thiini wa thi mucemanio urathi na mbere kuria bũrũri-ini wa Faranja aramerire atiriri ithio tutiri ahoi ithe mabũrũri maitũ wa Africa ri na economy of the bũrũri thi othe kuria hamwe ri na inyu mutonge na ithu twagire gutonga ithuothe hamwe tutonge hamwe gutigakorwo inyu muratonga na sigatha tukage na bakuri
Our proposition is simple. Turendo ithwe. Work with us to create value in Africa. Rutithanie wira na ithwe tuthondeke utonga kuri Africa. Let us process our minerals in Africa. Handu hatumurehagire tucunguruma twa minerals ici tumucithondekere indo na kuituke thimuri. Reke tuci processere kuitu Africa. Let us manufacture in Africa. Let us build industries in Africa. Yes. Let us create jobs in Africa. Yes. Rugwara merire. Na Africa getonga ri. Ona thine katia. Africa yathi wega ri. Ona thi othe ni yathi wega. Niguo aririre itonga icio. Taru kama uri thi Africa gutire maguta maitu. Eni. Tukiagire gukorwo na maguta maitu. Tukigire gukorwo self sustaining. Arafu ri twina customers billion imwe na milioni 800. We are 1.8 billion gukirwo. Itiguo 1.8 billion kama uri. Niki tutangigurira ithuĩ na twenderie. No tweke maundu manene no riu ri Africa kwi urimu. Urimu wa gucocerwo ni athungu. Tukaje taru no igwa kumenana gikabira na kidini. Na number 2 gwaka iganda icio kwi goro no tuheirwo no tunyitanire na mabũrũri ma matongo cigoro muno gwaka mabũrũri 54 mangirwo o mundu arute bilioni 10 ri ona je mabũrũri mamwe ta Burundi mangigwa tari matirio matingiona ene ndera go Burundi ni gutiko maguta mangari no gwa thina muingi muno ona mabũrũri maingi me thina by the Kenya ri na Africa etikagiria niki mabũrũri ta macio makoma makiyatha todo ni sovereign magirwo moyo ni aria mena hinya yes ona makire andu yani mathwo ni aria angi getha ko tariu ni thina uriko Burundi njigwo ko kehuha miruri mururu kwi gaita mathondekaga njohi ya marigo noguo kuria kitega no riu ri tareke tucoke thutha hanini hekigo wa gweta gia bata muno mabũrũri ma Africa ri o manginyitana mumenye manyitane ri to exploit resources iria mena cio to exploit resources tutia ko exploit thina to exploit potential mena yo ri mugogo no etekere tunyitane acha ndangitike reke ngwire ai ko gwikiru muthungu atangitike mu faraja kana muthungu kana mu aria matugaire ni mambire kugayana Africa ni kuria bali Africa yaganirwo ta ngimahio ni eigereirwo metha iguru waikarirwo kuga tukagayana muthungu akiuga nie nengerai East Africa na munengere South Africa na munehana muthungu mujerumani nake akiuga nehana mu faraja nake akiuga na kuu na muthungu akamba nduka gukenya bire gucaria haria enoreire okire goko Mount Kenya goko central kuria kunoru biu kuria kwega Highland riu no igore kuratika atiriri ni maraiga atiriri taru president ne koragira atiriri he andu makomba na irambia metagwo IMF na ngemetagwo World Bank ndamona magikombera Africa ri metagia interest nene gukira magikombera mabũrũri athungu tondu muoroto watu igututeithia ni guturia ni gutunyarira ni kuoya utonga witu ona ngeiga atiriri ona ndungeiga ni gutunyarira ni gututua ngombo ciao nigetha riri o mwaka ri tugakoragwo turathi ko na bakuri aya president ri ni araruta wira we ona ke ndona hamena na Narendra Modi ndoni andu makiwati akinyaga athiete nona uyu mena ke Narendra Modi ni prime minister wa India no cio ngimena ke etagwo Antonio Costa ni wa bururi wetagwo aca niwe president wa European Council ni maracemanirie na president wa Ukraine Volodymyr Zelensky na macemania ni maracirire muno ni tugwaka ikumbi ria irio nyumu Mombasa no menye Ukraine ri nio food basket ya Europe ona thi ni kwirio ciumaga ni tugwaka ikumbi ria irio nyumu kuria Mombasa tugwaka na Ukraine na Russia tigari kumahura na mahuri aru haro ni hituke na haya ningi Kenya no maraikarire thi na mukorea of course in the south mara separately Kenya and Korea yesterday reached a deal to mutually recognize certificates held by seafarers from na ndone kule maini from their respective territories kogwa adoitara marutaga wira wa maini ri na mena githomo kia maini ri ni mariheagwo maira kuu na ndaririkana ndeto ici ngirwo ni ri hende twarehete professor wa university atumitaga ati ino haha Ngara na nire thukuru kuria Maragwa Pioneer na kijana marathomithia horo uyu na mawira marikuo Korea okay no na riu no ndo kinyaga
Mugeterera riu acio githe matianjia guteithikira kuria Korea na hendo na Wambui uyu uroka njirite uhoro wa mawira Korea seafarers kana wira cio wa mai-ini page 7 tigana nayo tondu tukumikora The Standard ya finance bill ndenda gutwara riri njite na kaundu ona nitara understand ni gwera tugerie gucaria ni tugucaria marigitari mari tutaririo uhoro cio wa riri washa na ndore maheagwo ciana na njira ya IVF yo tugucaria mutaaramu ni ndageri guthoma dona ina gathina yani tondu kuratuika kwina confusion no rikuratwikire nduri fataraga ati maratathi ma marriage ati nigetha for teachers spark confusion no need for marriage papers for teachers spark confusion ati nigetha uthie kuheo mwana na njira ya IVF ri urugamirirwo ni shari no nginya wonanie maratathi ma kuonania kuheo mwana na njira ya IVF no nginya wonanie marriage nuko mwana kana kuhada kana ti ndungioha hau ni harabatara riri ni harabatara mutaaramu he maundu mamwe na ithio hona mamwe maturemaga tariu ni ngwenda page 12 turugame ho maya ni hotaga political battle neither Kindiki nor Gachagua wants to own kara ukunyitanitio kwana tari ihiga ihio Gachagua ndaenda kurinyita na mundu gwetwo Kindiki ndaenda kurinyita na nindu wa ndora matoi twari uhoro ni Gachagua ingi twari uhoro wa former deputy president wa Keri Rigathi wa Gachagua na current deputy president Professor Kindiki guti mundu nda gwitanio na ihiga riu ria kara to ni ihio gutiri uri urathi kuo gwika campaign maratumwo andu wao gwatinda atia kurathi atia gutiri uri urakinya kuona maguru make gwika campaign haya igwa Njoroge wa Githinji ndeto ici de haha thikiririe Kamau kuria karauri itinya ndarwa beca iria iraitwo kuo Njoroge it is raining money beca he maundu matatu marathi na mbere karau it is raining money it is raining promises tathikiriria mwiroreri ati kuria karau kwina mbura ya bia promises mbura ya ciiraniro and propaganda na mbura ya muhahi propaganda ni muhahi mehe mucenene kuria tuikarithikirire mukonde ni cito propaganda gwiciria gutie mundu akara utari uranyita urauna kanyamu angikia kanua hari ici ithatu gutiri mundu akara itho taurirwo ni mbura ya bia kana akaurwo ni mbura ya mehemehe kana ni mbura ya ciiraniro Stephen Mongai wa miaka 28 ikageria kura hari arurie arauga campaigns have become heavily monetized and politically divided kugayukanite two term na one term na beca rikikuire uriona mbura ya bia ni ndakena ni muthuri wandikite rugano rwetwo Mwangi Muiruri haya ndandikite atiriri the DCP chair of eminent persons Maina Commander told Inoro TV redi arokite yes that Mr. Gachagua is expected to make a campaign appearance in Ol Kalou a few days before July 2013 July 13 bere ya kuthuranitwo ri na niguo Maina wa Commander neugire uguo mutongoria wa DCP ni kuga he told Inoro TV thegio muno Mwangi Muiruri at least we ni utotamburaga Inoro TV age matwetaga vernacular aya na nitako ndirago vernacular na kindu kiega na gatari kunyururio at local vernacular ni kama uhinde wanjirire English is vernacular Tukanetie na githungu githungu ni ruviomi rwa muthungu ni vernacular ya muthungu ruko umenye riu ine ungithie ruraya ri ungithie Ngeretha ri maigaga in our vernacular yes mother tongue in mother tongue yes na kwaria githungu kumenya githungu ti kwa uhiga ku ati mundu ni muge muno tondu ni githungu Njoroge wa Githinji tereke tuone ni ya mararugama Ol Kalou haya kurarugama andu aingi muno magwete othe although gatheti ni ratwira atiri ona tukimagwetaga in a race featuring 9 candidates ni andu kenda marugamite Kalou the contest is gradually narrowing into a duel between UDA and DCP kuroneka eri niyo umwe wa ugathurwo Kalou mundu wa UDA aretwo Mucina Nyaga wa DCP aretwo Kamau Ngotho okay yes ari ange mararugama na no the aitu na ni urugwetaga andu acio ange na niguo ndagwa ni gatheti yandikite na tiko kwa ngire tuli maheaga chance yothe yes mutigetage others mundu wothe urarugama age kyote Dena William Kegwa Wilson Kegwa uno wake makia Jubilee Resho Wangui uno wake makiretwo PDP People's Democratic Party Mathenge Mwaniki
ni kiama kiretwo Kenya Moja Movement. Abdulfatah Hussein, ucio no kiama kiretwo Federal Party of Kenya. Timothy Kamau, uno wa People Renaissance Party. Stephen Wanyoike, uno wa kiama kiretwo National Liberal Party. na Edwin Mushiri. uno wa kiama gia PNU. Gwathire atia Karau makigena githurano? Ni mubunge wao wa rita rĩa gatatu guthurwo witagwo David Kiaraho wakuire. Na rugo agikwa no igo no nginya ngogicario mundu akuhurire gathurano gaka kanini. Riu thikereria. Tuonane 2 term na 1 term. Yeah. 2 term ni kuga atia? 2 term ni kuga atiriri ni andu ara marenda ni kiama kia UDA. 2 term ni ara marenda President William Ruto acoke na ni kiama kia UDA. 1 term ni kuga ni andu ara matarenda Ruto agacoka na marenda mundu gwitwo Kamau wa Ngotho acinde no theri merungurwa mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua. Riu hena ikundi igire cireka campaign kuria Karao. Gikundi gia Professor Kindikiri kiraka campaign kuhitukira woman rep account ya Nyandarua witagwo Faith Gitau na uria wari minister Moses Kuria. Cio nio memwena wa UDA. Naguo mwena wa DCP ri wina mundu ogwitwo senator wa kundu kugwita tondokara we Nyandarua ogwitwo John Methu na mubunge wa Kibibiri iri oku mwena ucio wa Nyandarua ogwitwo Wanjiku wa Muhia. Riu mwena wa DCP ri ndeto cia DCP rabangirwo kuria wa Munyoro. Na menya Mheshimiwa Gachagua ne guria ne amba guthie gucoka wa Munyoro. Urajire na githungu itagwo sabbatical. Thiko 45. Tagoikiria kidogo thiko 45. Yes. Neguo. No maundu makara ara marora ari okay ariko wa Munyoro. Neguo. Yes. No nake Kindikiri. Professor Kindikiri is said to have deployed government technocrats. Atumite andu a thirikari aria makona ugi mu. Ati mayuire ku. Karau. Kuyuire uguo ma technocrats. Na thirikari rahuthira kaundu kariri ga kuruguria mifango ya maendeleo ku. No na mifango yake ya maendeleo. Tactic ya thirikari rahuthira ya kuruguria titagwo ndo empowerment programs. Yes. Na indo development projects. Nikororia tiriri tondu Gachagua watika no athie mweri 30 ri. Kororia Kindiki ni agathie ukerwo no ukoro na indication ya tiriri Miss Gitau Faith Gitau no raiga tiriri no Kindiki no ke kuruguria mifango ya maendeleo ku. Ya maendeleo. No he mundu muthuthuragia maundu ma siasa rugiria tiriri na ndugatheke. What is happening in Ol Kalou is democratic noise. Ni negene ria kiuteti ria kidemokrasia. Yeah. The messaging is more about 2027 than the real issues affecting residents. Rumenye mundu akara uri na no ngurie mundu akara we urenda ki. Inegene ria githurano kiroka gya 2027 nie kana maundu maria we marakuhutia we umikari wa niwe gutwira ithuĩ tutigikwira uria wega. Wachira wa Kiago ni arachira chairman wa Kikuyu Council of Elders akauga tugena gukiraniriria na tweherie toxic rhetoric. Haya he mundu ikara aberikia na Kiaraho wachira wa Kiago sorry tukiraniririe Njoroge na tunyihanyihie kirugari giki kuria Karau. Tariu andu marathi makira gwatiriri andu akuru ati ni mekwehererio mbeca iria maheagwo mangiga kugera njira iria iho marendwo magere. Temegutunyo mbeca iria maheagwo. Iyo ni propaganda riu. Kurati kuna andu ari Wakiago roiga. Wakiago na wakori propaganda. Ndiga ni ndamini atiriri kwatuika kwina political noise tiko gwatuika. Kwina andu gumu marero taigure harero atiriri taigwe kama unyambe njoke hanini. Avota ureto unu mukia wakura kuwe. Araiga they are being promised targeted benefits including education incentives. Negura amareka makero maundu mega na wasoma kamera maundu ma maheni. Ni ndauma ko ni toxic. Tabe thikiririe kwanja. Kurati katiriri UDA rare head metal professionals na matireka campaign ile ya direct. Iyo nikuga atia. They are not doing direct campaign. Mareka atiriri they are involved in civic education in addition to holding public rallies convened by women rep. Tareke andu akara umutwira mugathura wo. Tondu nyu mugathura na 22488. Kana haria YouTube channel ito ya Inoro TV. Mugathura ukara. Yo ya YouTube negutwira na koro na nino nje ndikoro wa karau. Ndugakoro ratwira we wa karau na nduri wake. Okumenya ati ya mundu na wa karau. By the ndungimenya. Tondu taru ningiuga ngathura ngania na ndigo Kiambu na ndiga ngathie kwa Juma. Ngathiwe kaka opinion gakwa. Saturday ona Saturday kirerebe tugakorwo Karau. Saturday gathie kuo
njeke ka opinion ga kwa jigue na ninga ko report ninga kura marajeria marenda u no ni waigwa ne kundu gutwikite toxic kinyari mune marauga mathami ukua page 14 my brother Joroge munene wa borithi Douglas Kanja muthenya ira arari haria haitukia mumbi na ni ararutire mukana ni ararutire mukana kuri ngangi nyana kechirathie ikihuraga andu makanithaini na kuria kungi ugukuwa murigo wika we wanyitwo we mwanaki uyu ni we tige kundi gutie gikundi giganyitwo ni we as an individual tige kundi ti Gen Z acha ni we Kamau ni we Joroge we mwenyewe tige kundi ni gwa ramerire na maigue na woigue mwanake bathe gutie gangi cia iretu dio na gaire dona guni ya iretu ninya muno ndona ni ndu witho ni wonete muritu wete ihiga ria 9 agicigucira thigari kana gutiko airetu guns airetu na no anake airetu kaige dio na matire kiria airetu matie metugo yo ru marakirwa atiriri anake aya mwimenyerere na mutige metugo yo oi tondu kwaria mokugirwo wika mutikagirwo mwege kundi acha na borithi ni marerirwo mwethe njira cia kuhurana na andu ya kamutugo gaka ni koru tikega Tadoma kado page 14 kurati katriri Kenya ni koyagwo makiria ma ciringi billion 29 nindu akiru gitagwo cyber crime cyber threat kugerera related digital threats tutea mbeca nyingi muno no iyaga no raia bia ici mitandao na mbeca ikora na mikora mingi muno guku Africa Kenya ni kuo top among Africa's top cyber attack targets no ithu guku ni tuyagwo ni andu anaja gucia ndiule twagiririe gwika ndikani firewall tuli githondeka nene nigetha yiki ati nigetha igiririe ona andu anaja no uthia gakora mundu ikarite kuruta Bulgaria na no ata kuthira mutandao na ukakuya mbeca Kenya no kore ginya fegi yako kama ihakitwo ni mundu na ti wa Kenya ni ru fegi ikihako githe cio tira wa fegi ni etima kona mbia cio you see, we have a problem because of, he noted Kenya's heavy internet use, saying citizens spend an average of 5 hours and 10 minutes daily on social media, more than double the global average, expanding both economic opportunities and exposure to cyber risk. Ginya gatika predictable gatika tariga pattern ndio na mikora ikaga atia mikora taimaga kama uageragira ha thaa ciganona na ndahitagia no nginya aregera ha riu ngikimenya ko gitindaga ithari na ari na kaingi ndiria na umenye na karuka ngegwenda ukania Kenya uthia kundu ukoya wifi ya muingi wifi ya public to ikarite hau go ngamenya ni urahuthira ri na kaingi thimu yaku ni ikoragwe connected na bengi ri ni ikoragwe connected na maundu maku mothe ri na taithwa rume aige password na pin ikoragwe na namba ya mwaka uria waciarirwo na niwe yanikira maundu mamwe cio mothe ri katari kuigorega risk nene muno haya kaundu karaka ga gucoka gathio kana na details ciaku kingira haria gate ini waneana namba ya kibandi waneana namba ya ngari na namba yaku ya thimu niki kingi ugitigetie ni we itanira ni ko gutwa ku itanira ya kare bada giro horita kawa shira karanga shira karanga getagwo mwari uyu akoragwa kiraka iretu kau kainia dina niki itanira tuthie page 19 nigetha turekie 19 turekie na ni kuria Laikipia Laikipia atuika gitege kia governor ni kirendwo ni andu ingi ndina mwangi wa kiunjuri uria kwa hidari ni mbunge wa Laikipia East ni aretha gitikia governor county ya Laikipia ndina Kate Waruguru ari woman rep wa county ya Laikipia na ndina Nderitu wa Mureithi former governor andu acio atatu ni momirete gwetha giti hena angi gathiti irameta thaa citinie ndina county secretary Koinange Wahome Deputy Governor Ruben Kamure, Health Executive Albert Taiti. Taiti niwe waziri wa health ku mwena cio wa Laikipia ni aretha gete. Former Nanyuki High School Principal Peter Kuria, Defense PS Patrick Mariro. Hayo na kenereda. Na mundu wetu kihunyo gitogo. Acio othe ni maretha gete kiu. He mundu rathiete akoiga ati mwangi wake njuri akurugama na UDA. Senator wa Singishu Jackson Madago. No araugete uguo but Mr. Kiojore dismissed the claims. Yes, I have never told anyone that I'm considering a UDA ticket. My party is TSP and no other. Matige mushenene kona muhuhu ati Kiojore ararugama na UDA. Gutiro nduto cio.
Koguo kuna andu muno kwatika kwera na kuratika ati the contest is unfolding against a backdrop of growing competition between William Ruto UDA and DCP. No na gethurano giki kira nega corona rire especially guku Mount Kenya ugakorwo tari mwena mwe Gachagua no cio mwonoge William Ruto mwangi wake jure arauga maundu maria kiri andu Laikipia ri ni maundu maramuikia mbere akigweta horo wa project cia mai horo wigie demu no horo wigie farafara taru ni arauga ni arakwamurire waki wa farafara ya kuma na nyuki guthie Rumuruti iria kuthira ciringi bilioni 4 murithi wa KIA na kana arakiuga riria ari kuo wira uria Ndirito murithi na ni maramwira ngaci na kiama giake etugo na kiama giake etugo ena kiama kiretwo KIA he's being wooed we are wooing Delito to join us tondu maraiga atirira cio munene kahiro cio wa KIA araiga atiriri twarora mundu ra alaini na maundu maria ithu tungienda ri ni Delito murithi DCP now DCP ri ina waruguru Waruguru DCP So the opposition camp faces its own challenges securing the DCP ticket Party leader Rigathi Gachagua negete atiriri nominations ni shiga determine no rekate no mundu gwitwo Waruguru kitu Waruguru araiga atiriri kuringana na grassroots mobilization skills ya keri ni ramuhe advantage Laikipia reke tuge ni county ikoragwo na makiria mandu 259 aria maikagia kura aigiao me Laikipia West ni kuria kwa riri na Nyahururu kwa chuma ya zamani na Nyahururu washuka kire na mwena cia Nyahururu muhoteto kuria Viro Sironi ni kwa washira wa Karani kuri kwa washira Laikipia West kwena andu 113 aria magaikia kura Laikipia East andu 97 Laikipia East ni rekona na Nyuki town ungegweta na Nyuki ri andu nimekumenya ku ni Laikipia na ndina Laikipia North kire na riri na Rumuruti nikuo kwena andu 48 Laikipia County ni kwa andu akabira ici Gikuyu na nikyo kiingi by Samburu kwene kuri Samburu Maasai Turkana and Pokot na nikyo kora tikatiriri nikyo korero atiriri ku ndungihũthĩra social media Laikipia andu gutishindagwo na social media gushindagwo na kindu kiria twariri grassroots mobilization is critical ni uthie nginya riri ni uthie nginya kuri andu umaririe we mwenyewe na makumenye no thiage maita maingi nigetha magutherie maitho mamenye ni Kamau atiriri aya ngimatire na governor ariko tondu county no ya Kikuyu Samburu Maasai Turkana and Pokot tondu governor aria makoretwo kuo ri ni uria wikuo Irungu ari kuo tam ya mbere wicoka uka Delito muriri tam ya keri ni undu wa numbers ri ni hinya muno mundu wa kabira enge gucinda mundu wa haya nigetha kuhe kura ri ndukimwethera gitio kingi kaingi koraga ringi deputy koragwo kaingi koraga deputy ri wa kuma kabira icio ingi county ici Gikuyu gikaranagia na kabira ici ingĩ ni wega kuringana nie tukameciria niguo tukamahe riri we ukirugama ri menya itirio ngimahe nigetha ukagia support yao ni kaingi wikoraga ringi we ngoni we deputy ri waya governor ri ukahe deputy those smaller tribes ona ni tondu wa guikarania na thayo mukagaya na thirikari nao tete ndwajirio na ndetebea he ukondo akoragwo ageretie wika muno kuria kwake Trans Nzoia riku kwagirwo kwa broad based mukagaya na thirikari na andu acio okay tondu igwa ni nywe ingi aria ni anini na ni wega makaigwa me party ariri ya wathani ucio makaigwa me thirikari ni iyo tondu nao mena kihoto kiao ni rashirega muno kama yes I agree with you 100% tukiria ndoa hii kitu inanichafua. Igatiga wega kana ume. Gaka ndigetiga nituthie ngamuonia wira wako. Kondo ni guku gwa kahinda ka miaka 8 riu ngoretwo ngitinangia gatinangia mathogora ma buroti guku Top Care na nikio aikaria ingia guku Juja na Joska magurite buroti na Top Care. Twena mugunda turakwenderia Juja 695,000 na kuo guku Joska Kagudo Road tutureire mai ma borehole tukakwenderia 445,000 only. Tucerera Ruiru Town kana Rwai Plaza kana tuhurire thimu o riu 0708 000 999. Mucamanio ru ni uthire mutwetagia bia na gutire kindu turana gicenjia mutumega irio tatu teithia niki turia nugu ngombe ciakwa no irira nyivia na matumba itara
ũrakiona kĩ? Ngũrũ ciakwa no kwenja iraija na nĩguo ndĩcieheire irio. Na nĩkĩo tũmũreteire mũtaaramu. Na nĩkĩo tũkĩte kũmũkombora. Ithuĩ ta Nice Choice Mkombozi Fin. Irio citũ ithondeketwo na tekinoronjĩ ya igũrũ, nĩ quality na ile na standard ya igũrũ. Ni waku rĩu nĩ ũgacĩrithĩtio nĩ Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kambuni ya Nice Mwea. Tũkoragwo na irio cia mahiũ ta Dairy Meal, Maize Jam, So and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ. Iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. Na no tũkwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, Nice Extra Ngano na Nice Pure Pishori. Be honest, when was the last time you actually went to the coast? From only 30,000 Kenyan shillings for 3 nights via SGR, this is your chance to just go. It is the kind of trip where you actually make time for your partner, for your friends, or even just for yourself. Wake up, take a walk by the ocean, spend the day however you want, then just ease into the evening. No pressure, no rush, just a proper break. Call 0703 254 254. View Travel, dream, explore, discover. Sukari wako ngĩgwa no kũgũrũka kagũrũkaga. Ona no kahũre ngari ici ciothe mahiga. Ona no kahũre nginya kũu thibitarĩ gaikia mahiga. Kũrĩ andũ angĩ nao makũgwa na maconverse. So nĩo tugire atĩrĩrĩ. Mũndũ kĩndũ kĩa mbere no nginya akamenyaga. Why do this situation happen? Nĩ cukari wako ũraikũrũka. Ũikũrũkaga nĩkĩ? Njoroge nĩ waigua rĩu Kalou andũ matiraruta wĩra. Ona rĩu nĩ marenda kũra, no rĩu marenda gũcenjio wĩra. Na wandu handũ mathi mũgũnda kũrĩma rĩ. Na mũndũ agatuĩre ng'ombe ciake rĩ maratinda bara metereire mbia. Toro kwĩna mbura ya mũhahi, nĩyo propaganda. Kwĩna mbura ya mbeca na kwĩna mbura ya ciĩranĩro. Rĩu andũ maratinda bara. Kalou gũtirarutwo wĩra. Tia matiathi mũgũnda mweri 17 wa thaka ithe tiko githira tikia mweri 16 mweri 17 ri wakorwo nduri handite kindu ni ukahuta one marauga ici mabemo ici mabemo ici nyone na menye mweri 17 andu aingĩ rona kuu ndukamona makũra nĩ ũguo okay tufesha na siasa kifeti kile hinya bia na beca nĩ ta kĩroho beca hikiundu no tendete bia who doesn't gutire gutire mundu tendete bia ndukanahenania ati bia itiendetwo no ruka ingire stiagiriye gukorwo no ire hutia handu no ire kuhutia handu Kamau ri ndagitari kwa ni kuu kwa Kamau gwetagwo riri Kang'athia ri ni kanjwire uingirire haria tumaini ri gwituka kihoto kinyethaba ingira ndeto Sairinga abate bata tonyo go kinya hao Kang'athia ngathie kuo Saturday ndekirete mask na ngofia bucuri Kamau ala neti kare handu kamuka ine nyoneka uguo kurerwo mbeca ka niguo nyona igioka riu ngine no oe itakire wako ugoke yanike itakire muikia wako wako ni dige icio cio ndikwenda ngabia cia siasa ngire herodo kwa ndikwenda nike kafanja kirwo no watwira uti mundu thoire kafatwa kirwo bara kafatuka twirwo atiriri bara eno oguo kindu kikuguna everyone we ukuga oguo weika arata kukora ni moire yakirwo tane tumura mure eno twiru no tutire andu you know we are also human beings kama you know we are not exempt na mutugo ucio andu kuhewa bia waumire ku andu kuhewa mbeca ida siasa ni andu gwitia ona andu metagia andu ni metagia bia ria cokere kumenya andu ni metagia bia do sinire watu tiga hatia wathia atia munene riu nawe kona atiri wata kwa kumatigira makaga guguthura makumene no kai ni moyaga na makaga guguthura ni ndanona handu mundu etitwe MCA agetwo Harambe ndakwira ndugire ahothire ngiri 200 na mucio ucio ndo amuheire kura
Ndagwa mundu rajira Njoroge, I think it is supposed to be about quality and effective services to the people, not about breast-based or whatever in our counties. Ona tutiagire korwa ati mfumo uri kwa thirikari wiko kana no wegiteini kire turabatara ni gutungatirwo. Riu thina ni ukabira uri uko Kenya. Riu ni Njoroge watu kadero rajira na Eldoret. Riu thina ri ni ukabira uri ukoragwo bururi uyu. Yeah. Wandu othe ni marenda kuigwa ni mundu wao wi hau. Ni. Haya, tax bill rebellion niki kwathie na mbere Njoroge. Kurachika riu uhoro wa finance bill ya mwaka uyu. Finance bill mwiroreri budget yarikia guthomo gucoka gwathondekwo watho igwetwo finance bill ugacoka gwatuika finance act uri okota gukinyaniria matanya ma budget ya thirikari. Tondu thirikari ina ihoro ria ciringi bilioni 120 na no ikombire kana kimwo tie magoti-ini riu kuratuika matiraiguithania kuria bunge kana tatu icio. Haya, thie page 4 page 4 biggest political defeats for treasury. Maundu maria treasury kana andu aya kurora mbeca marahotirwo na mukuria bunge. Ni kurariririo muno na kuratuika hetu pengere turarehaga thina turariririo na tureherio. Riu treasury kana ruhonge thirikari ni rahotirwo mwena uyu. Wa mbere ku retain zero rated VAT for key manufacturing and agricultural inputs. No nyita ndimwe cia urimire sikara zero rated itigatike tax exempt. Kama udakora tax exempt ri ni yongagirira murigo muguri. Naguo kwino kindu ni tax exempt ti advantage kwi muguri. Haya, iyo ngene uhoro wa protecting electric mobility incentives. Narikana kwa gitikite ati gari cia twathitima tukari twathitima. Haya, diluting the deemed dividend tax. Natana no tika wake yo kaja muno ginya karengwo kindu. Uhoro wa thimu. Haya, no kire thimu. Maundu mareheri. Ni mareheri maundu. Uri kuratuka undu uyu ni igutha kuri thirikari tondu thirikari thaici ina thina wa mbeca. Irendaga bilioni 120 tondu tutu tuothe tumaundu tutuona tweheretio hari tugutuma yone bilioni 98 koguo ni kwaga bilioni 22 cikumako ni ndikura ikuma icio. Haya, tuthie karatathi na namba 3 ni gwanete karugano. Namba 3 ni rugano ruriko hena ngano igiri. Yes, hena rugano rwakoretwo rukihiuhia ciande kuria ni mitandao-ini muno cia a man claiming nona gatheti yandikite nona gatheti ira yurire cigo nona cigeria huthirite irauga Gachagua son nega kira tuthorofi nona gacoke kandika atiriri. The High Court has dismissed an application by a man claiming to be the son of the late Nyeri governor Nderitu Gachagua akenda cira itua riake ria robbery with violence riteanirio ni igoti. Mwanake wiho ugaga ati ni mwana wa uria wari governor wa Nyeri Nderitu wa Gachagua wohetwo kihokia miaka 20 ni tondu wa ihitia ririku ati ni anyitikire na ihitia ni igoti ria uici wa kia hinya. Robbery with violence ni ki ni utunyani wa indo kia hinya. Aretwo mwanake aretwo Jackson Kihara Gachucha kwa atie na ritwa Gachagua. Riu ni atoketie cira wake igoti rigire aturirwo ria kwagirire no anyita itawatia kwa hold ni kugatiriri wewe endelea kutumikia kifungo. Haya, jaji ni araregania na horo wa riri wa miario Kihara koretwo akiuga ati auhithirio nigetha ni undu wa ngucanio ya indo cia family yao na jaji araugire ni arareganire na miario iyo. Ni mundu nenda kugucia riri deputy president wa tene Rigathi wa Gachagua thiini wa mathina maria nake namo makorwe jera. He also sought to claim to link his conviction to an alleged family dispute involving Rigathi Gachagua, former deputy president. Nanyita hii? Yes. Haya, hau ka ndori kama uri ni hejaji uratwire igoti rinene muno. Hejaji uratwirwo munene muno na maundu ma mission marathi magicenjagia mitwire itiguo. It is not till death do you part. Tiginya gukua gukamutigithukania. Tondu riri the judge leaned on Malachi ibuku ria Bible. Bible. Observing that even the Bible recognizes married person can part ways, but indicated that God hates it. Ona goga ni athire digano ri no mutigane. Tondu riki marathi te igoti ni ta betwire the judge said that although the Catholics view marriage as an indissoluble sacrament, Catholic metiketia atiriri sacrament ya kihikori ya uhikire tikindu gia gutuani tikindu gia gutiganirio tikindu gengiteo. The reality is that the constitution provides freedom to either walk away or stay. She said the language of the constitution only provides for a right to marry but not a right to bind a person in a marriage. Ni mundu ngitarenda gutigithia ni andu matarenda gutigithukanio tondu riri kurai na case
right to bind a person in a marriage. Doge hamundu tari njera wa muhati dangiuma kungithuka. Kogwo it is not till death do you part. Ungigwa ni gwathuka no wiki atia? No ume. Kiura ruga. Ni. Njigwa wa muratha agitwira ogwo mwashimiwa. Kiura ruga. Tondu tikiriria ni muthuri uretwo WW ni muthuri ndatikumugweta ritwa riake ni warikana marita titigwetaga hahai akahikia mutumia but after 4 years mutumia ucio agithi igoti-ini akenda matigithukanio. Mutumia niwe filed divorce. Muthuri areherwo maratathi ma divorce akiuga atiri aretwo Kimari. Agithi igoti-ini akiuga atiri ati kanitha wa Gatholeki ndwitikitie ndigano. Because according to Kimari, the vows taken before God are sacred. Ati mehito ria andu mehitaga mbere ya Ngai ri ni metheru. He asserts that the Catholic Church holds that marriages cannot be dissolved. Haya, kanitha wa Gatholeki gutire ndigano. Why? And the wife is a Catholic and therefore bound by the doctrine. Kungithuka ri jajira kwirire jajira igiri atiriri yani ungika uhiki gwa Catholic mutigatigana no mutigane andu magitiganaga kungithuka ri it is binding kungithuka ni mugutigana. The vows are sacred. Joroge mihitu eyo ni mitheru ndatitha kurikoragwo hau mundu akihita timenyonyo acha kwihita ati ni wandu uyu ni wa muhikira ginya riria gikuge kana wa muhikia ginya gikuge kate ya tutigithukania iyo mehitwa ati itheru jaji arakigira gutikirita kiu ngai aragiria atiriri aragiria to gutuke mutigithukania no mutigane na arakoti ibuku ria kirikaniro ria Malakai ria rigite atiriri Ngai ni athuire ndigano no tikuga ati mutingitigana. Andu matiganaga ni tondu wa maundu ta mariko hihi nitaki kingituma mundu atigane na mwendwa wake kama wendo ni uthiraga wendo ni uthiraga niguo wendo ni uthiraga wenda ta mundu ugakoraga mundu ucio wamwendete piu no ruona ndiraigua kumwenda ni agituika kimaramari tondu riri situations and people change. Andu ni macenjagia no korwo kire wamwendagira ri na oneheria o mundu wake kana mumbire wake ri ito mundu no agicenjia ni ndu wa gukura maundu maria wamwendagira ni macenjirie. Ukimuhikira ndari mbeca ni agire mbeca riu agia mbeca maundu magicenjia situation igicenjia kana ukimuhikira ri wira ogifutwo kwao kana mundu agithia akionja kana mundu agithia akirwara kana mundu kuna maundu maiti andu Ngai situation cia cenjia andu macenjanagia nacio. Ni uru gutiga mundu ati tondu ni athina kana ni watonga kana ni onja ni arwara. I think ndungirathimwo nderirwo ni mundu ungi atiriri mundu mutheni ndari mwene atiriri Njoroge kwi utonga wa muthuri na wa mutumia utonga ucio ti wanyu inyuĩ ungijuria ri magirire atiriri muthuri akorwo na utonga wake na mutumia wake na ungi wao mari eri hamwe. Iyo ni ngikorwo ideal situation no ino ya gwikira indo cia nyithe gikabu-ini ndakwira andu ni macenjagia gutiri mundu ungiuga ati ni 100% ati ni wa mwihoka ati ndagicenjia andu ingi macenjagia ma subjectwo kwi maundu matatu kamau andu ingi magi subjectwo to pain andu ingi makoma riega muno taruo batwaragia nawe ri you could be a good person no gi subjectwo kwi ruo subjectwo to loss usoke subjectwo to kindu gwitwo riri stress niguo tungikumenya wega ndio karo andu ingi mahitirio mekaga atia how do they react wauga stress pain and loss na loss hadara ito mundu akorwo mwega muno no taru angihitia taru mutumia no makorwo mendugo muno na muthuriwe mutumia ucio angigwa muthuri wake ni ari kahiki na hauja that's a stress eco-react atia that's a pain ti pain ni pain ti pain hau hatire pain kiria kio no ga stress wa ndecokire kumenya atiriri atumia matiaga uhoro wa gukorwo muthuri na mutumia ungi tariri tore arume meciragia tuthi page 6 turekia page 6 haria kianda kianda page 6 uhoro wa riri family ya JKIA Kariuki niki gwathie kuhe andu mugunda Ngai amarathime muno marahire Nyakinyua former dancers maramaheire eka 800 metawo Nyakinyua Dorua farmers tondu marari maigatwo mugunda ucio kuria Karau maikarete miaka 50 no family ya mutigari JKIA Kariuki ikara thiri irona ni kuhe andu acio mugunda eka 90 sorry iramatiniria kuma hari mugunda wao wa eka 800 wow ni andu aria mainagira mari akwa inai maretwa Nyakinyua
marahiro ekanaita andu 330 kugayana no konega kuota no maheo matigo tuka kuota kari kaundu kega ni uhoro mwega muno family ya JM marauga atiriri marekiri uguo gutwarithia na mbere ngoro ya papa wao ya kwenda andu JM wendete andu ari mundu wa andu ni njira go farafarere yaku makarandi guka ukete ugwe tandare uthie ginya kinamba niwe wa miakithirie na faranja na yahinguririe itura ruria mwena ucio wa Laikipia West na njira nene muno ni ndia mukorire ona ntutio ine nake ndia korire JM otrali horo JM tutikwaragia ngonetwa ngohitanagia ngonyitaga JM Kariuki ngonyitaga jiji sorry yo ni JM tia mukorire nani JM kuragwo ragirwo 1975 JM Kariuki pole ngonyitanitie na jiji turali horo wa JM Kariuki JM andu wa Kenya tondu Kariuki ni haurugongori anyiteto haurugongo kona ni kurikoragwo riri kuria kwa ODM bado gutie kuratiga gahihai embattled ODM Secretary General Edwin Sifuna has been removed from the Senate Energy Committee chaired by his rival party leader Oburu Oginga. Nona dikagutheka te imagine muri a nyumba emwe ni muri a ODM inyweri wewe Secretary General na uyu gene chairman na chairman kuberere kamiti-ini ya energy ya Senate itongoragio ni Oburu Oginga na kyo yore arari kamiti-ini yo mundu gitwo Sifuna ya ingatwo Jiroge turikie na page 8 wa Boy oke ni ndamuona ha ndamuona ha ndona wa Boy ni tukuhuta niki ningi tondu ni kwaru page 8 unaona bureregeire iguru hayai bureregeire iguru guku turi maga bebe gwigwitwo Asingishu ni ndanyita ni tondu riri guku ni gwa kimera kimwe one riu guku ithio Kiambu ri bebe irakoretwo break ajia gukira ri bebe ni irakoretwo cia hebura ya ura muno iyo ne wa muteithia Kiambu mwaka ati no na inyu bebe cianyu ni muriagira mugunda itigethagwo riu ri bura ni iregeire iguru na guku Rift Valley kuria kuri magobebe muno ni Asingishu Trans Nzoia Nandi na Elgeyo Marakwet na Bungoma ni kumu ndona mugunda uyu uri hana mugunda wa bebe siko na gitunguru guku gwetagwo Moiben ekaitwo iha ngari page 8 andu aitukae page 8 riu ri tondu rathi kuguothe ri ngathiti ino irathire rakora atiriri bebe ihohete kuhoha riu undu ungi uratuma na maraiga atiriri if it doesn't rain within hours from Tuesday the entire crop will dry no ciumire ikuhana itunguru na ria muthemba uririga mwaka wa 2009 ria kwaremirwo bebe ikihana itunguru ti kwega oguo Asingishu Trans Nzoia Nandi Elgeyo Marakwet na Bungoma undu ungi ni fertilizer ni yanyihire na kurima gukigia goro urimi ni wagire goro koguo ni tukuhuta twita bururi gutekwo ndu wa naihenya tukuhuta ni ndu ria mathaa mathiete reke turekerie hau nigetha ndimutige na Wambui wa Vmax nigetha na nimucoke mundige na Ndagitari Ngesho na muthi Ndagitari Ngesho gukora gicoke cirio ciothe wina cio cigi horo wa murimu wa nda wekio ngenda njuri Wambui ni horo cio wa kuria riri bururi wa China ri ina maundu megi horo wa riri cottage industries sawa mundu kugura kamashini gagu kariri agioka athondeke kaundu ari thondekaga mbia tondu manufacturing is where money is niguo njoroge manufacturing is where niguo besha ire besha cio ngicikarau good morning